Haha ni magoma-inĩ ma Baranya harĩa hoĩkaine ta njĩra-inĩ iria cithiĩte Mũrũka kandaraki ya Mũrũka na kagondo-inĩ kũrĩa aikari a matũra ma Mũrũka mahingĩte barabara ĩno makĩonania marakara mao thutha wa gũkorwo mĩtino ya andũ arĩa marathiĩ magũrũ kũgũthwo nĩ ngari yongererekete matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Mũtino wa ica ikuhĩ nĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũthuri wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Peter Murage. Mũthuri ũyũ ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithathatũ arerĩkana kũgũthwo nĩ ngari ya matatũ rĩrĩa araumaga nduka-inĩ ceceni-inĩ ya Mũrũka na bamĩrĩ yake. Ndamenya wega atĩ ndĩna ciana ciĩ cukuru. Mũthuri ũcio wakwa nĩ akoretwo akĩrũgama na niĩ. Ndikoretwo ngĩthĩnio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tondũ mũrigo nĩ tũrakoragwo tũhũthanĩirie. Rĩrĩa ndaga agakorwo nĩ arĩ. Na twĩna ciana thukuru. No tũrie. Ciana icio citũkorwo kũrĩ ũndũ kũngĩũka tũtirĩrĩrwo. No tũigue wega. Hakuhĩ na magoma-inĩ maya ma barabara harĩ na thukuru wa mũthingi wa Karumu na ningĩ harĩ na gĩthĩi gĩa gũkonyora kahũa kuonania atĩ no nĩ barabara ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ no ũgwati ũrĩa ũrĩ ho nĩ gũkorwo barabara ĩno ĩrĩ mũikũrũko-inĩ mũnene na nĩ ũrabatara wĩmenyereri mũnene harĩ gũtwarithia ngari no amwe a matereba makoretwo matarĩ na kĩharĩro. Hapa kuna shule inaitwa Karumu Primary School na kuna ajali yenye ilitokea jana usiku saa 3. Sasa hatukufurahishwa na hiyo kitendo. Sasa tunaomba tu waheshimiwa wetu watuangalie hii barabara kutoka pale juu kuna kona iko kule juu na nyingine. Gari zinakuja speed sana. Na hiyo speed ndio inafanya ileta hiyo shida zote za kuua watu. Adwana kuita ng'ando ni andu atanda tu. Ara mora gairo goko uchoke unyinge utwarera meria barabara. Tondo barabara ĩno ĩhana thukuru haha. Ngari ciothe igeraga makinya. Ngari nĩ ciothe igeraga makinya-inĩ marĩa tũkinyaga nĩgetha tũinũke. Na thukuru haha. Haha nĩ harĩ gĩthĩi kĩngĩ gĩa kahũa. Gĩoka gĩgatũngana haha mairũ kĩrĩa magomano-inĩ. Rĩu ciana cia thukuru cirehagwo nĩ arimũ makarĩa thĩna. Mateta ma aikari aya nĩ matwarĩirwo rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra nĩ ruo kera na atĩ ica ikuhĩ ihoya rĩao nĩ rĩgũkinyanĩra ta ũrĩa mũnini wa cibũ wa Mũrũka Ndũng'ũ wa Mbũrũ aratarĩria. Tũtheharĩirie maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa pipeline gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũbangĩku. Ũhoro wa gwĩkĩra mbambu okorwo nĩcio marenda. Ũhoro wa kĩbao gwĩkĩra haha no tũbangĩte nĩ gĩgwĩkĩrwo gĩa kuonania na harĩ na kĩo nĩ kũruta marutĩte. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.